Mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z nĩ matabanirie mĩrũrũngano kaunti-inĩ itiganĩte ĩrĩ ta kĩririkano kũrĩ aruna ao arĩa makuire mwaka mũhĩtũku mũthenya ta wa ũmũthĩ. Kaunti iria mĩrũrũngano ĩno ĩtwarithirio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ hamwe na Murang'a, kaunti ya Nyeri, Kirinyaga, kaunti ya Nanyuki, kaunti ya Embu na kaunti ingĩ nĩ hamwe na Nairobi, Nakuru, ũndũ ũmwe na kaunti ya Mombasa. Kĩrĩndĩ kĩnene kaunti-inĩ ici nĩ kĩyumĩririe na gũkũmithia thirikari kumana na njũragano iria irahanĩka bũrũri-inĩ ikĩhutia mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku gatagatĩ-inĩ ka honge cia borithi. Na rĩu ndĩna mũjenzi ũmwe aranjũririe atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ no kũhithwo tũrahithwo mamu na tũrahithwo tũrĩ arũme airĩtu anyuĩ makũgũrwo nũ? Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arũrũngani mekinyirie borithi-inĩ ya Kagumo na gũkua OCS wa ceceni ĩno hamwe na gĩbaũ gĩa kuonania borithi mamũtwara itĩna rĩa kilomita 6 o nginyagia taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Kaunti-inĩ ya Mombasa arũrũngani mambire gũtabania mahoya mbere ya macokete kumũrũrũka magereire barabara ya Nkuruma o nginyagia Moi Avenue na gũcoka kumĩrĩra barabara ya Sabasaba kũrĩa maneanire mendekithia mao kũrĩ kaunti Commissioner Mohamed Nur. Mĩrũrũngano ĩno no ĩtabanirio kaunti-inĩ ya Nakuru na Murang'a na maabitha a borithi matinda na ihinda iritũ kũharagania arũrũngani arĩa megwakagia mĩaki barabara-inĩ makĩmenereria thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.